Good. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ na we ũrĩ nja ya bũrũri wa Kenya. Inoro TV nĩ international. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ ngũrehagĩra ageni kuma ituri itiganĩte na andũ marĩ na maũgĩ ngũrani magoka tũkarĩrĩria marĩa maratũhutia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na thengiũ mũno tondũ niĩ ndithĩragia ndeto ici ndĩika, nĩkĩo nyendete mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjikĩria kĩũria kana ũkanyongerera maoni marĩa ũngĩkorwo wĩnamo kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ngwĩraga atĩrĩrĩ mwĩroreri, kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũkoragwo twĩnamo tũrĩ ona kĩo. Kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ kĩrĩ oro gũkũ. Thĩna witũ rĩmwe nĩ kũhĩkĩka kana kũrigwo nĩ kĩhonia kĩu kĩha na kĩngĩoneka na njĩra ĩhana atĩa. Rũcinĩ rũrũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Abraham Macharia. Abraham Macharia nĩ Secretary General kana nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Akorino gũkũ bũrũri-inĩ, na gĩthũngũ metagwo General Conference of Akorino Churches Assembly kana gĩcaca. Ndikana ndagweta ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Macharia, geithĩka na karibu sana kwĩ Inooro TV. Ndageithĩka mũno, Kamau. Nĩguo, ĩĩ, thengio, ndakena nĩ gũkuona. Thengio nĩ gũkuona. Thengio mũno. Reke twambe tũkũmenya makĩria na tũkĩmenyaga ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ, rĩu toguo wagweta, njĩtagwo Abraham Macharia. Gĩthomo-inĩ nĩ Ibrahimu. Tũrĩtaga rĩtwa rĩa roho. Ũrĩa mũkũrinũ rĩtwa akwĩre rĩngĩ na ndatige atige rĩa roho, hau ũmenye hena gakairia. Ĩĩ, rĩtagwo rĩtwa rĩa roho. Na ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Baraija, kũrĩa Karangatha, Kĩnangobu. Ĩĩ, ngũkũmenya. Nĩkuo thomeire. Thukuru ĩ hau ĩtagwo Ragia Forest Primary School. Ngiuma hau ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Nyahururu High School, form 1 nginya form 4. Ngiuma hau ngĩũka gũkũ Nairobi. Ngĩingĩra thukuru ĩtagwo Inorero University. Ngĩka diploma ya law. Ngiuma hau ngĩthiĩ Nairobi University. Ngĩka degree ya law. Na ngĩcoka rĩu ngĩcoka thukuru ĩtagwo Mount Kenya University, kũrĩa ngoretwo ngĩka degree ya international relations and diplomacy. Ĩĩ. Good, thank you mũno. Rĩu rĩ, kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kana ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrĩkũ? Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩtagwo General Conference of Akorino Churches Assembly. Nĩ umbrella body kana nĩ iburi rĩa makanitha ma Akorino. Rĩrehete makanitha makĩria ma 1400, ciũngano cia Akorino gũkũ bũrũri-inĩ, na muoroto wa gũthondeka ngwatanĩro njega na mũtabarĩre wa mĩtaratara ya ithomo mĩega gĩthomo-inĩ kĩa mũkũrinũ. Na muoroto ũngĩ nĩ gũcenjia perception kana mwĩcirĩrie ũrĩa andũ meciragia mũkũrinũ naguo. Ah, nĩ waigua mũndũ ũgwĩtwo Njoroge akiuga atĩ monaga mũndũ oka studio makauga kuma na mũndũ ũmwe na mũkũrinũ ũmwe. Nĩ tũrenda gũcenjia perception ya maũndũ marĩa mũkũrinũ eragwo mamũkoniĩ matarĩ mama, nĩgetha tũmenyithie society ĩrĩa tũikaranagia na mũkũrinũ nũ. Ĩĩ, nĩguo, thengiũ mũno. Nĩ tũgũka hau ha mũkũrinũ nũ. No ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩũria niĩ ndĩyũragia, ta rĩu ngĩkũrora kĩremba gĩaku nĩ kĩa rangi wa white. Haya, he ũngĩ wĩna kĩremba kĩa rangi mũthemba ũngĩ. Ũrĩa wohete gĩkĩ gĩaku, he nĩ ũkora ũngĩ nake ohete kĩremba. Nĩ kĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu? Kĩremba nĩ rũri rwa kuonania mũndũ ũyũ nĩ amũrwo. Na ngĩgerekania nĩ ta kĩraũni wĩra-inĩ wa Ngai gĩa kuonania mũndũ ũyũ, Akristiano othe nĩ ete nĩ Ngai, Kamau. Othe, ũrĩa wĩ kanitha-inĩ wa Katholiki, ũrĩa wĩ kanitha-inĩ wa PCA, ũrĩa wĩ mũkũrinũ, ithuothe muoroto witũ nĩ ũmwe wa gũkaheo muoyo. No wĩra wa Ngai, mũndũ agacoka akamũrwo, akerwo we ũrĩrutaga wĩra ũhana atĩa. Ona ta rĩu ngĩingĩra gũkũ nĩ ndakora andũ amwe mena uniform ciandĩkĩtwo Inoro TV, no we ndũrĩ na uniform, wĩna thuti. Nĩ kuonania mũndũ ũyũ nĩ amũrĩirwo nĩgetha amenyekage atĩ arathakĩra handũ hana. Ũguo mũkũrinũ nĩ kwamũrwo amũrirwo nĩ Ngai. Na rangi ũkoragwo wĩ ngũrani nĩkĩ kana mĩakĩre ya iremba? Naguo rangi wa woka, andũ aya mamũrwo, mũndũ aheirwo wĩra mwanya. Ũngĩthiĩ gwa borithi ũkoraga kwĩna, kwa jeshi ũkoraga kwĩna jeshi cia maĩ-inĩ, kwĩna cia rĩera-inĩ, kwĩna cia thĩ nyũmũ, na mekĩraga uniform ĩtiganĩte. Naguo wĩra-inĩ wa Ngai wĩna mĩrutĩre mĩingĩ ya wĩra, kũrĩ arutani, kũrĩ anabii, kũrĩ ahunjia. Na ũngĩona mũndũ na kĩremba Kĩu kĩronania wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ. Ũrĩa mũrĩ. Rĩu ithuĩ akũrinũ arĩa tũrutĩtwo, ũrĩa ndauga atĩ anake na airĩtu nĩ mathiaga garũ kũrutwo, ndakora mũkũrinũ na kĩremba gĩtune, nĩ menyaga ũyũ wĩra wake nĩ ũrĩkũ kanitha-inĩ. Ĩĩ. Garũ nĩkũ? Garũ nĩ nyũmba cikoragwo nĩ ta thingira wa mũgĩkũyũ, kũrĩa mũgĩkũyũ mathiaga kũrung'a ndeto ciao. Garũ nĩ nyũmba cikoragwo kanitha-inĩ cia kũrinũ, kũrĩa ndeto cia gĩkũrinũ cirung'agĩrwo, ndeto iria cia thĩiniĩ mũno ciĩgiĩ ũrutani wa kĩremba na mũikarĩre mwega wa mũkũrinũ. Rĩu nĩ kĩrutagwo? Kĩremba? Aca, o tiga rĩu hihi rĩngĩ mũndũ agĩthamba, kana rĩngĩ rĩu wĩgũgĩa wĩ gwaku thĩiniĩ, nyũmba ya thĩiniĩ mũno. Ĩĩ. Mũndũ angĩruta angĩka atĩa? Nĩ kũrĩ ng'ano ciheanagwo nĩ andũ atĩ mũndũ aruta kĩremba nĩ agũrũkaga, anga mũndũ nĩ ekaga, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩruta kĩremba ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩka no gũtiga ũgũtiga gũtuĩka mũkũrinũ. Ĩĩ. Ũtuĩke rĩu mũndũ ũyũ. Ũtuĩke rĩu mũndũ wa kawaida ta Kamau. Ĩĩ, no ũhoro ũcio ũngĩ ũheanagwo nĩ andũ, no Ngai akorirwo nĩ akuma thutha tondũ nĩ arakũhete wĩra, watiga kwĩka atĩa? Reke tũkĩha perception. Ĩĩ. Ta rĩu wauga ũngĩruta kĩremba ũgũtiga gũtuĩka mũkũrinũ, ũtuĩke mũndũ ũyũ ũngĩ ta Kamau. Ithuĩ mũtũkuaga atĩa arĩa tũtakoragwo na iremba, Rĩu rĩ, kana arĩa tũtarĩ akũrinũ? Ndĩreciria mũkũrinũ akoragwo ete andũ aya angĩ o kawaida ta ariũ a ithe witũ, na nĩ twendete mũno gũkuhanĩrĩria na inyuĩ. Andũ arĩa manenda gũtũraihĩrĩria nĩ andũ aya matarĩ na iremba, nĩ tondũ wa ndeto cia nario cia mũkũrinũ. Inyuĩ gũtirĩ ndeto cianyu ciaragio njũru kana cia maheni kana ciogoretwo, no cia mũkũrinũ cia nario ciogoretwo, na nĩkĩo mũkũrinũ ethemagwo. No we tondũ ndũrĩ waheana ũhoro waku, ndingĩgwĩthema. Twacemania tũkũnyua cai, ngũka ngũgeithĩtie, tondũ ndĩramenya Kamau ndeto ciake cia kũgeithania itirĩ ciario. Twacemania nawe ngũkũgeithia atũ ngũgũrĩre cai, ngũgũrĩre thambutha, na ũrĩe, tondũ ndeto ciaku ndirĩ ndacigua. Nĩ kũrĩ nginya matageithanagia kana? Ĩĩ. Ĩĩ. Kũringana na kĩ? Kũringanaga na mwamũro, tondũ mũndũ amũrĩirwo wĩra kĩũmbe. Ĩĩ, ti othe matageithanagia, no kwĩ mũndũ wamũrĩtwo akerwo nĩ Ngai, we ndakwamũra wĩtherie, wĩyamũre nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũna. No ũcio ũtageithanagia, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga akageithania. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, reke tũke ũhoro wa rĩrĩ. Nĩ wagweta atĩ ciũngano nĩ nyingĩ cia akũrinũ. Wĩtĩkio nĩ ũmwe? Wĩtĩkio nĩ ũmwe. Ngeanaga na ngerekano yũĩkaine mũno. Ũngĩthiĩ kanitha-inĩ mũrata witũ mũno wa Catholic, nĩ ũkoraga kwĩ meĩtaga Franciscan, kwĩ meĩtaga Don Bosco, kwĩ meĩtaga Jesus, kwĩ meĩtaga ciũngano nyingĩ mũno. Ciũngano ngwĩciria nĩ makĩria ma 200, no othe mena wĩtĩkio ki ũmwe na me rungu rwa kanitha ũmwe. Ũguo nĩguo ciũngano cia kũrinũ ihana. Mũkũrinũ nĩ kuga atĩa? Kiugo mũkũrinũ rĩ, Kiugaga atĩa? Kĩarĩ kiugo gĩa kĩmĩrũ, gũkũrina. Na gũkũrina nĩ ũrĩa ũigua mũkũrinũ atharuma kana kũgamba ũrĩa agambaga aihũrwo nĩ roho, gũkũrina kana nĩ ta kumwo, mũndũ ũcio nĩ aumwo nĩ roho. Na nĩ kũrĩ ũtaũri ũngĩ tũtaũraga naguo. Mũkũrinũ rĩrĩa amũrirwo nĩ Ngai gũkũ bũrũri-inĩ, ambĩrĩirie kũhunjia gospel kana ũrutani wa gũkũrwo, akĩra Kenya, rĩu ihinda Ngai atwĩrire ihinda nĩ rĩkinyĩte mũkũrwo kuma ũkombo-inĩ. Rĩu athire akĩhunjagia ũhoro wa ũkũũri, akĩraga andũ nĩ mũgũkũrwo, nao andũ makamũria, mũkũũri nũ? Nake akĩmera mũkũũri ũrĩa ũgũtũkũra ũkombo-inĩ wa mũbeberu nĩ Jesu. Ĩĩ. Reke tũke rĩu ha perception. Nĩ maũndũ marĩkũ muonaga mũgĩkuo na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ andũ arĩa matarĩ akũrinũ? Maingĩ mũno, maingĩ mũno, ndigwĩciria no tũmarie ũmũthĩ ũthire. No nyende ũgwete No marĩa nĩ manene na mũkũrinũ ũrĩa nĩ onagwo marũngo. Ta atendete kũingĩrana na andũ aya angĩ. Tarĩ mwĩtindia. Ĩĩ, tarĩ mbogo ĩtinda, mbogo ĩrĩa ĩragwo mwĩtindia. No matiguo, mũkũrinũ nĩ endete andũ aya angĩ na nĩ endete kũingĩrana na andũ aya angĩ. Ona nĩ twendete mũno kũnyitanĩra na makanitha marĩa mangĩ muoroto-inĩ mwega. Ũguo ti wega mũkũrinũ onagwo tarĩ mũndũ wĩikarĩtie keheri-inĩ atekwenda kũikarania na andũ arĩa angĩ. Haya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũkũrinũ onagwo ta atarĩ mũkristiano. Nĩ kũrĩ perception nene mũno kana muoni, andũ makonaga mũkũrinũ, nĩ mendaga kũmenya wĩtĩkio wa mũkũrinũ nĩ ũrĩkũ. Mũkũrinũ nĩ mũkristiano ta mũkristiano ũrĩa ũngĩ, no thũmbĩ aigĩrĩirwo akaheo wĩra kĩ mwanya o ũkristiano-inĩ. Mũkũrinũ nĩ mũkristiano. Na wa gatatũ, nĩ kũrĩ ndeto ciaragio cia kũrinũ matigeithanagia. Matirĩaga gĩkĩ, matirĩaga gĩkĩ. Na ndakwĩra ti akũndũ matageithanagia. Nĩ mũndũ ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai akaigwo wĩra-inĩ mwanya ũtageithanagia. Ngai amũraga mũndũ atĩa? Ngai amũraga mũndũ na njĩra ya kũmwĩta we mwenyewe. Ta rĩu gũkũ TV-inĩ ndakora kwĩna mũndũ woyaga kamera na amũrĩtwo tondũ nĩ ahotaga gwĩka atĩa? Kũruta wĩra ũcio. Kwĩna mũndũ ũngĩ wĩra wake nĩ kwandĩka mohoro, ũngĩ wĩra wake nĩ gũthiĩ gwetha mohoro. No mwandĩki rĩ, ambaga kũmũthuthuria, akamwĩka interview, akamenya Kamau mũgambo wake na mũrĩrie wake wa ciũria, ũyũ no ndĩmũtuire kĩ mũndũ interviewer. Ũguo nĩguo Ngai athuthuragia andũ, akamenya mũndũ ũyũ no ndĩmũtue mũhoyanĩri, ahoyagĩre andũ mathĩna mao mageka atĩa? Magathira. Aya, Ngai angĩgũtua rĩ, we no ũmenye nĩ agũtua? Ĩĩ, Ngai angĩgũtua no ũrĩmenya nĩ wa nĩ watuĩka. Mũndũ angĩmenya atĩa? Nĩ ũiguaga ũndũ ũrĩa ũrauma thĩinĩ waku nĩguo ũkũmenyithagia. Ta rĩu we no ũkorwo wĩ kahũni kanini watindaga na tũmĩtĩ ũkĩgeria gũtangatha gĩcagi-inĩ, ũkĩraga andũ mohoro ma rũcinĩ mũkĩrerwo nĩ Kamau wa Kang'ethe, ũgĩthiĩ ũkũrĩte nginya andũ makĩmenya na mũndũ ũyũ nĩ mũtangathi. Ũngĩũria wa gĩthomo wa nyama, no korwo atũraga na gatara mainaga gĩcagi, akĩhũrahũraga nginya andũ makĩmenya ũyũ nĩ kĩ, nĩ mũini. Gwĩ twana ũkoraga tũkĩiganĩrĩra moko tũkĩhoera tũrĩa tũngĩ. Ũguo nĩguo ũthiaga ũmenyete atĩ mũndũ ũyũ nĩ kĩ, ahetwo wĩra mũna nĩ Ngai. Ũguo mũndũ amenyagwo arĩ o mũnini, akanyitĩrĩrwo, agateithio, agakinyanĩria kĩoneki gĩake. Ningĩ Ngai angĩkwamũra wĩ mũnene, nĩ ũmenyaga ũndũ ũrĩa ũraigua mũno ũkĩwĩka, nĩ ũmenyaga mũndũ ũyũ nĩguo wĩra ũyũ nĩguo Ngai anyamũrĩra. Nĩguo arathimĩirwo. Nĩ tũke rĩu harĩ mĩrũgamo. Nĩ muonekana mũrĩ andũ me mĩrũgamo ĩmwe mĩritũ mũno, nginya hakonekana ta mũtahotanaga na raia ĩno ĩngĩ kana andũ aya angĩ. Mamwe mamo ta kwaga gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu Nĩ ndini ĩregaga maũndũ ta macio? Aca. Mũkũrinũ mwamũro wake rĩ, kana foundation, mwako ũrĩa akĩtwo igũrũ rĩaguo wĩtagwo gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai ekuga, wĩtagwo ũrĩa Ngai auga. Na mũkũrinũ nĩ etĩkĩtie mũno gũthi kũria Ngai ũndũ. Ona ta rĩu twĩna ithurano, akũrinũ aingĩ wamũria megũkwĩra ithuĩ tũtirĩ mwena tũrĩ, ithuĩ tũrahoya Ngai atwĩre nĩ ng'ania, na nĩ twĩtĩkĩtie biũ Ngai egũtwĩra nĩ ng'ania, na ũrĩa Ngai atwĩra nĩwe ũgeka atĩa? Ũkahota. Ta reke ngũrie kĩũria gĩkĩ, ti tondũ wa kũrigwo, no nĩ tondũ tũrerorerwo nĩ andũ aingĩ na andũ matiganĩte, na andũ marĩ na mĩcirĩrie ngũrani. Ngai nĩ aragĩria mũndũ? Ĩni, na Ngai aragia na njĩra nyingĩ mũno. Ngai no akwarĩrie na mũgambo mũhoreri ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, ndaigua ngoro yakwa yaigua gwĩka ũndũ mũna, nĩ Ngai ũgũkwaragĩria. Ngai no akwarĩrie na kĩroto, Ngai no akwarĩrie na kĩoneki, Ngai no akwarĩrie na mũgambo ũigue ũgĩtwo Kamau, ndakwĩra ũthiĩ wohe kĩremba, ũigue biũ nĩ werwo Kamau thiĩ ũkohe kĩremba. Wageria gwetha nũ ũrakwarĩria wage, na Ngai no agũtũmĩre mũnabii oke akwĩre Kamau ndĩreirwo nĩ Ngai ũtige gũcoka kũrĩma mũgũnda ũrĩa waku wĩ magumu, ũcoke kana mũgũnda ũcio waku wĩ magumu ũthiĩ ũige ng'ombe, ũigue biũ ũcio nĩ Ngai weka atĩa? Ũraria. Ĩĩ. Ũguo ũrĩa tũthomaga maandĩko, Ngai aragia tene na anabii, ona ũmũthĩ ndarĩ agarũrũka. Ĩĩ. Nĩ ũraria maũndũ mega mũno macaria, na mamwe no makĩahũra mũndũ anyway. Nĩ wagweta ũhoro wa anabii, marĩ kuo a mĩthemba ĩtiganĩte, ama na a mathara. Ta theria hau wega. Rĩu hau rĩ, hau hendaga ũkorwo na ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩho Bibilia Paulo arera andũ atĩrĩrĩ, mũroranagie maroho, tondũ ta rĩu matukũ-inĩ maya tũrĩ anabii arĩa aingĩ mũno ama kana nĩ arĩa maratũhe ndeto cireganĩte na ũrĩa Ngai augĩte, tondũ rĩu ũnabii watuirwo nĩ kaũndũ ga gũthũkũma nako. No nĩ ma nĩ atĩ o ũrĩa Ngai erire andũ, ndĩna angĩ ngiri, erire mũndũ ũgwĩtwo Elija ndĩna nabii 7,000, ona rĩu mekuo aingĩ mũno maragia ũrĩa Ngai augĩte hatekũgarũrĩra. Mĩrũgamo ĩno ya wĩtĩkio wanyu rĩ, ĩkorwo yumanĩte na Old Testament? Nĩ mwendete mũno kĩrĩa ta rĩu ona ũkĩaria ndĩraigua ũgĩkuĩte ibuku rĩa Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ho Kamau rĩ, Nĩ atĩ makanitha mothe bũrũri-inĩ witũ makĩtwo mũthingi-inĩ wa Old Testament. Ũngĩthuthuria mũno history, ibuku rĩa rĩrĩ twĩtaga Kĩrĩkanĩro Kĩerũ Kenya rĩrokire thutha mũno, tondũ ibuku rĩrĩa twambire kũ introduce kũrĩrio, maithe maitũ mareheirwo Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, magĩthomithio kĩu. Gĩkĩ kĩerũ gĩacoka gũka rĩu ningĩ thutha gĩturanĩrwo. Ũguo rĩ, mambire kũmenya marĩkũ? Marĩa ma tene. Na nĩmo marĩire mũthingi namo. Ona makanitha maya mangĩ maitũ, ũngĩthiĩ, no ũkoraga mũthingi wao wakĩtwo Kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Aya, rĩu macaria rĩ, nĩ marĩkũ mega kwa woni waku? Nĩ marĩa ma hĩndĩ ĩyo kana nĩ ma kĩrĩu? Kĩrĩkanĩro gĩothe no kĩmwe, na Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ, ciothe cihingĩtie o ũndũ ũmwe. Aya, kĩrĩkanĩro nĩ kĩmwe. Thengiũ. Ngai Ngai No ũmwe. Mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ ũmwe. Nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo na kanitha nyingĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo na ngwatanĩro nyingĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo na maũndũ, njĩra nyingĩ cia kũhoya Ngai? Ah, namba ĩmwe rĩ, tũinaga tũkauga harĩa ndoimĩrĩire. Ũngĩrora ta rĩu rĩrĩa missionaries mokire gũkũ, ũiguaga Joseph Krapf athire nakũ akĩambĩrĩria kanitha, mũmissionary ũcio ũngĩ agĩthiĩ na gũkũ akĩambia kanitha, ũcio ũngĩ agĩthiĩ na kũrĩa akĩambia kanitha. Nĩ atĩ namba ĩmwe, ũrutani wa ũkristiano twareheirwo nĩ andũ ngũrani, amwe maumĩte Germany, angĩ maumĩte Britain, angĩ makauma na gũkũ. Ũguo kwĩ matũreheire ũrutani wa gũtwĩra atĩ mũthenya wa Thabatũ nĩ Saturday. Na nĩkĩo wonaga kwĩna kanitha wa Seventh Day. One. Ũgakora gĩcigo kĩmwe gitũ gĩa bũrũri, kanitha wa Seventh Day nĩ mũingĩ mũno, tondũ mũmissionary ũrĩa warehire ũhoro kuga maheire ũhoro ũrĩkũ? Ũcio wa Ũcio. Juma. Ũgakora gĩkĩ gĩcigo kĩrĩa kĩngĩ, kanitha wa ABC nĩ mũingĩ mũno, tondũ mũmissionary ũrĩa ahandire kĩ. Ta rĩu gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, kanitha wa Mũkũrinũ nĩ mũingĩ mũno, tondũ mũndũ wa mbere kwamũrwo na wĩtĩkio wa Mũkũrinũ marĩ kĩ? Agĩkũyũ. Tũgĩcoka gũkinya na gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ Gĩkũyũ-inĩ, Mũgĩkũyũ nĩ eka atĩa? Nĩ oha kĩremba mũno. Rĩu kuonekaga tarĩ ndini yake. Ya Gĩkũyũ. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu rwa harĩa ndoimĩrĩire? Ndaigua uga atĩ Ĩĩ, rũinagwo harĩa ndoimĩrĩire, no arĩa arĩa marĩ no inga ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Rĩu rĩ, twĩna ategi aingĩ mũno, ta ũrĩa Petero mategaga ciũngũyũ. Ũmũthĩ ũngĩtuĩka mũtegi wa andũ, wambie kanitha haha nja, ĩyo haha waumĩra haha Inoro, wambi kanitha, no kuona arũmĩrĩri na ũrĩa ũkũmaruta nĩguo nĩguo megwĩka atĩa. Ũguo nĩ ategi aingĩ, na nĩkĩo wonaga nginya morutani nĩ mekaga atĩa? Nĩ matiganaga. Ategi No nĩ aingĩ Mwathani- na ategwo nao no na aingĩ. Ategwo no aingĩ, no Mwathani no Nĩ ũmwe. Na Ngai no ũmwe. Nĩguo, thengiũ. Rĩu nĩ kũrĩ kanitha njega kana wĩtĩkio mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Ah, wĩtĩkio na ũrutani rĩ, gũtirĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ĩ kanitha. Tondũ wĩtĩkio ũrĩa wa ma nĩ wĩtĩkio gwĩtĩkia Jesu Kristo. Ithuothe makanitha maya mangĩ tũngĩtĩkia Jesu Kristo, maya mangĩ nĩ morutani ma gũtũma tũkinyĩre ũ? Ngai. Maũndũ maya mothe wonagwo magĩkwo nĩ andũ no ũrutani wa gũtũma andũ aya makinyĩre Ngai. Mũkũrinũ ona akĩoya kĩremba kĩega ũguo, ohaga kĩremba kĩu agĩkinyĩra Ngai. Wakorana na kamũ wa kang'ethe agĩka rũthario, ũndũ ũcio arawĩka agĩkinyĩra ũ? Ngai. Tondũ onirio ũguo nĩguo gwĩkĩte atĩa? Kwagĩrĩire. Rĩu macaria rĩ, kanitha nĩ kĩ? Maandĩko maugaga kanitha nĩ ngoro ya mũndũ, no na ithuĩ rĩ, nĩ tũrĩ ũrĩa twabundithirio kanitha. Kanitha nĩ andũ arĩa macokanĩrĩra handũ mena muoroto wa gũthaitha kĩ? Ngai. Ngai. Good. Rĩu mwĩna ngwatanĩro, mwĩna mahoya marĩa mũbangĩte. Ta tũhe ũhoro ũcio. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩa ngwatanĩro ĩno ya makanitha ma Akũrinũ, nĩ tũkoragwo na mĩtaratara kana programs nyingĩ ciĩgiĩ ũkũria wa kanitha wa Mũkũrinũ na ũnyitanĩri wa kanitha na thirikari. Na nĩ tũrĩ ibuku rĩtũtongoragia mũno rĩa Aroma, riugaga mũhoyagĩre thirikari. Na ithuĩ ta kanitha kana ta ngwatanĩro tugaga mwena wa ũteti tũtirĩ mwena tũrĩ, no gwakinya nĩ thirikari, tũrutaga wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkĩ Ĩkuo. Ĩkuo, tondũ twĩtĩkĩtie atĩ thirikari ĩyo nĩyo Ngai amũrĩte ihinda rĩrĩkũ, ihinda rĩayo rĩathira. Ngai akanina wĩra ũhoro ũrĩkũ rĩrĩa ĩngĩoka. Ũguo ithuĩ tũrutithagia wĩra na thirikari ĩrĩa ĩho, na tũtikoragwo na thoni tũkiuga ũguo. Kũrutithania wĩra atĩa, tondũ ndĩraga kũrinũ ta mũrũgamaga itĩ cia siasa? Ĩyo no perception, tondũ ta rĩu twĩna akũrinũ aitũ marũgamĩte itĩ, na no tũrageria kwaranĩria na thirikari nĩgetha tũgĩe na akũrinũ aitũ kũ o kũu mbunge, nĩgetha ũhoro ũrĩa twaragia na gũkũ nja rĩ, twaragĩrie kũ o kũu thĩinĩ. Ngugaga mahoya maya tũmetaga Annual National Prayer Conference. Nĩ mahoya twĩkaga matukũ maingĩ mũno, na mararĩkĩrĩra Sunday gũkũ Nyayo National Stadium. No kiumia gĩkĩ? Ĩĩ. Na nĩ makũrinũ tũkana nĩ gũtwĩta ona ithuĩ? Twĩtĩte andũ othe, ahoi Ngai a bũrũri witũ othe, na mahoya maya rĩ, nĩ twĩtĩte nginya atongoria a bũrũri na ona atongoria arĩa mathurĩtwo kũndũ na kũndũ, nĩgetha tũhoere bũrũri na tũhoere thayũ wa bũrũri na tũhoe Ngai atũhe atongoria arĩa meragwo "when the righteous are in leadership", kana ndiũĩ tũkũmeta arĩa athingu rĩrĩa marathana. Twĩre Ngai atĩrĩrĩ, tũkwenda ũtũhe atongoria matariĩ ũna na ũna na ũna, nake Ngai atũigue, tondũ tũrorete ithurano-inĩ, na nĩ tũkwenda tũgĩe na ithurano cia thayũ, na nĩ tũkwenda tũgĩe na ithurano itarĩ na ngarari. Na ũndũ ũrĩa tũngĩenda wa mbere nĩ Ngai gũkorwo ngoro-inĩ cia andũ, amaiguithia, na ithuĩ rĩu tũthiĩ tũkĩmaragĩria. Good. Ndĩrenda tũhũmũke macaria, no tambe ũtwĩre mũndũ mũthingu nũ, na angĩmenyeka atĩa, na thĩ ĩno nĩ ĩrĩ andũ athingu? Ah, andũ athingu mekuo, tondũ rĩrĩa Ngai araria ũhoro wa Ayubu rĩ, arauga gũtirĩ mũndũ mũthingu ta Ayubu. Mekuo athingu, no gũtirĩ mũthingu ta ũrĩkũ ũrĩ gũthinga thinga mũno. Ũguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũthingu ngwĩciria nĩ ũgĩkĩranaga. Tũngĩmenya atĩa mũndũ mũthingu ta rĩu ithuĩ, tondũ Hau nĩho nguga he atĩrĩrĩ, ũngĩ tũtarĩ naguo? Gĩthimi kĩa mũndũ rĩ, gĩti kĩa Ngai. Ithuĩ tũgĩthimana gũtirĩ mũndũ tũhĩtũkagia, tondũ niĩ ndakũhĩtũkia no ũkunwo mahĩtia nĩ mũrunaguo, tondũ nĩ akũĩ kũngĩra. Wahĩtũkia ũthiĩ kwa mũtumia wakwa nyune mahĩtia. Maitho-inĩ ma mũndũ, no Ngai rĩ, nĩwe ũhotaga gũthima kĩ, na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthingu ta Ayubu. Nĩ kuonania kwĩ meku athingu, no ũyũ nĩ athinga gwĩka atĩa? Kũmakĩra. Ũguo ũthingu no gĩthimi kĩa Ngai kĩngĩ. Rĩu nĩgetha ithuĩ tũmenye ũrĩa mũthingu, no nginya Ngai aingĩre thĩinĩ witũ. No nginya Ngai ũkorwo atwarĩrie. Ĩĩ, Ngai akuonia atĩrĩrĩ, mĩthiĩre ĩno na ĩno nĩyo ĩthimaga kĩ, mĩthiĩre ya ũthingu. Ĩĩ. Bata wa mahoya maya, thengia ya ũguo, bata ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Bata ũngĩ nĩ kũrehe gĩthomo kĩa mũkũrinũ hamwe. Nĩ tũhoyagĩra bũrũri. Muoroto wa kanitha wa mũkũrinũ ona kwambia bũrũri-inĩ nĩ kũhoera bũrũri na kũhoera atongoria a bũrũri, tondũ merirwo nĩ Ngai, mũthiĩ mũhoere ũthamaki, nĩ ngũmũhe kĩ? Ũthamaki. Na mũhoere mũthamaki na mũhoere bũrũri wanyu. Nĩguo, thengio. Ona rĩu noguo mũkũrinũ ekaga. Rĩu bata wa muoroto ũyũ nĩ ũrĩa ũrahoera Lamu na ũrĩa ũrahoya Kakamega na ũrĩa wĩ Mĩrũ na ũrĩa wĩ Kinangobu, rĩu tũrehe hinya hamwe, tũhoe rĩu twĩ ngwatanĩro. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩ maũndũ marĩkũ mũkũrinũ atangĩkena na kĩremba? Kwĩ maũndũ twĩtaga wĩhia na kwĩ maũndũ twĩtaga waganu, na maũndũ macio nĩ moĩkaine o wega na nĩ maingĩ. Ta rĩu ũrĩu, ũnyui wa njohi nĩ mũndũ, nĩ ũndũ wĩ magigi mũno gwĩkwo nĩ mũkũrinũ wĩna kĩremba. Wĩ magigi mũno, na ũngĩona mũndũ ũkũgĩka ena kĩremba rĩ, mũndũ ũcio thamiri yake nĩ nguũ, conscience yake nĩ ĩramwĩra. Nĩ ta mũthigari, mũthigari nĩ arĩ watho, ndangĩingĩra kĩrabu kũnyua nake, no athire kũnyita kĩ? Mũndũ. Mũndũ, no ti athiĩ aikare thĩ na kĩraũni ambie gwĩka atĩa? Kũnyua. Ũngĩkora mũthigari agĩka ũguo kana mũcinga aigĩrĩire, aranyua na aigĩrĩire mũcinga hau, nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ meciria make ti mega. Ti mega. Ũngĩkora mũkũrinũ akĩnyua na kĩremba, ũmenye mwĩcirĩrie wa mũndũ ũcio ti mwega na thamiri yake nĩ nguũ. Kana ũmaraya, ũkore mũirĩtu mũkũrinũ arũgamĩte bara kana mwanake agĩkunga kuo, ũmenye mũndũ ũyũ thamiri yake nĩ ĩkĩte atĩa, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na tũtikahũthĩre mĩtugo ĩrĩa tũrona na andũ amwe kũmena ta rĩu wakora mũkũrinũ akĩnyua njohi, tondũ makĩrĩ kuo mekaga atĩ ndũkamuone na kĩremba ũmene ũkũrinũ. Ũmenye kĩremba. Tondũ nĩ ũcio. Nĩ mũtugo wake ũcio. Ta rĩu nĩ ndĩronire mũthenya mũna mwatũrehera mbica Inooro-inĩ TV ya mũthuri, na nĩ tũgeretie mũno kwa mũthuri ũcio, tondũ mũthuri ũcio nĩ meciria make matarĩ mega. Nĩ andũ arĩa twĩtaga agũrũki. No nĩ onagwo akĩnyua thigara na akanyua njohi ena kĩ, ena kĩremba. Mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩmũteithia ti gũthiĩ kũmũruta kĩremba, nĩ kũmũteithia we meciria make meke atĩa, mecokere, tondũ arĩ mũtungatĩri mwega kanitha-inĩ ataneka atĩa, Atanathũka. Atanathũka meciria. Rĩu rĩ, nĩ tũmũingate kana nĩ tũmũcokie na ũhoreri? Nĩ acokie na ũhoreri. Rĩu ona tũkĩhũragwo nĩ tondũ ũcio, tondũ nĩ nyonaga mbica yake ĩgĩthiũrũrũka mũno social media, na ona ndanatũmĩrwo maingĩ mũno nginya nĩ arata akwa hakuhĩ mũno. Rĩu rĩ, wega nĩ mũndũ ũcio tũmũgucie nginya ũndũ ũrĩa wĩke atĩa, tondũ ona mũndũ ũrĩa mwaganu mũno, ũndũ ũcio no ũmũthire. Haya, thengiũ mũno, thengiũ mũno Macharia. Rora Thank you. wareherwo kĩ tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũtũtũmĩire kũhĩtũkĩra 22488, nĩyo namba itũ ya SMS gũkũ studio. Twĩna Ibrahimu Macharia, nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ndini kana kanitha cia Kũrinũ gũkũ bũrũri-inĩ, na marĩ na mahoya manene mũno mũthenya wa kiumia kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium, marĩa magathiĩ nginya nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, muoroto arĩ kũhoera thayũ na ithurano njega. Niĩ nĩ mũkĩ kama kawaida nĩ gathubu karĩa ndĩkaiguagĩra kũraihu, gathubu karĩa ka ngũkũ na gekĩrwo biribiri, nĩko ndehagĩrwo rũcinĩ. Shabiki.com nĩ mũtambo mwerũ wa gũcanjamũra wa kwĩgwatĩra mũnyaka wa betting mĩthako-inĩ. Kũrĩ na jackpot igĩrĩ o kiumia, harĩa ũrabatara kũratha maumĩrĩra ma mĩbira 10 nĩguo wĩhotanĩre. To ũguo tu, nĩ kũrĩkoragwo na mũhotani wa jackpot o mweri. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Kwĩyandĩkithia, tũma rĩtwa join kũrĩ 29063, ũcoke ũtũme ũrathi waku hatarĩ marĩhi nĩguo ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra jackpot ya ciringi mirioni 1 kiumia gĩkĩ. Penta Kenya Limited, arĩa nĩyo ene project ya Penta Gardens Phase 1, mendagia mĩgũnda na no makoragwo na project ya agribusiness. Muoroto wao mũnene arĩ gũtigĩrĩra customers ao nĩ maiga mũthithũ nĩ tondũ wa rũciũ. Penta Gardens Phase 1 ĩrarĩ na project njega, na arĩa maigithĩtie nĩ maramũkĩrire baita ya ciringi 200,000. Na angĩkorwo ndwamenyire ciĩgiĩ Penta Gardens Phase 1, kũrĩ na Penta Gardens Phase 2, na wenda kwamũkĩra ciringi 150,000 thutha wa mwaka, ũkamũkagĩra mbeca thutha wa mĩeri 3 na bonathi ya gĩcunjĩ kĩa 25%. Aranĩria na Penta Kenya Limited, andĩka kiugo Penta ũtũme kũrĩ namba 0705 555 777. Penta Kenya Limited, we deliver the promise. Thengiũ mũno o harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Inoro TV, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ itemi rĩa kanitha harĩ ũkũria wa bũrũri. Icio ndingĩthĩria ndeika, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ibrahimu Macharia, nĩwe Secretary General wa gĩkundi kĩretwo General Conference of Akorino Churches Assembly kana gĩsasa, na mena mahoya manene mũno mũthenya wa kiumia kũrĩa Nyayo Stadium gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa maikaraga bũrũri ũyũ rĩ nĩ akristiano, no nĩkĩ gĩtũmaga nĩ gũkora twĩna tũmaũndũ tũngĩ tũtarĩ twega, tũkorwo tũgĩ ũkora, ũragani, ũitangi wa thakame, ũthũkangia indo, yani maũndũ mataratwarana na wĩtĩkio? Ũgwĩciria nĩkĩ? Mũthingi ũrĩa tũreretwo naguo, Kamau, kuma kanitha-inĩ, na nĩ wega kanitha ĩmenye itemi rĩrĩa inene mũno bũrũri-inĩ witũ rĩ kanitha-inĩ, tondũ makĩria ma aya 80%. Niĩ ndĩ mũthomi na nĩ thomete ibuku rĩtagwo Quran na nĩ thomete rĩtagwo Bhagavad Gita. Andũ aya mabundithagio mĩtugo na mĩikarĩre mĩega, atĩ 80% nĩ akristiano. Tũrereirwo Sunday school, tukauga rũthario gwitũ, tukaina Jesu nĩ mũrĩithi kũrĩa kũngĩ mageka ũrĩa mekaga no mũndũ ũyũ agimara waganu ũrĩa ũkoragwo mbegũ ĩrĩa ya waganu ĩkoragwo thĩinĩ wake akambia rĩu kũmĩitĩrĩria maĩ na nĩ njuaga itemi rĩrĩa inene bũrũri-inĩ witũ rĩna kanitha tondũ 80% ĩno ĩkuĩte atongoria kuma mũthamaki wa bũrũri nginya amĩnĩsta ake na ambunge aitũ tondũ aya othe nĩ acirika a kanitha. Ona ũngĩingĩra kanitha-inĩ ta wa PCA wĩtie ibuku nĩ ũgũkora andũ aya rĩ nĩ marutaga maruta na makahotha. Woka gwitũ gwa kũrinũ nĩ marutaga maruta na makahotha, no mauma na gũkũ nja magatiga gũtuĩka kĩ akristiano. Kenyans nĩ twendete gũikara kĩrĩa gĩtagwo double standards, ndiũĩ tũngĩciĩta atĩa na nĩ Gĩkũyũ. Mũtũrĩre wa mĩthece ĩrĩ. Ĩĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa mĩena ĩrĩ ta thambara. Ĩĩ, na he Mũthenya wa kiumia akoragwo e mũhonoku ĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo njiguaga mwario wagio mũno anga wa watermelon. Mũndũ ũyũ wamũrora na igũrũ nĩ wa ngirini no thĩiniĩ nĩ mũtune. Nĩ mũtune ta thakame. Ona atongoria aitũ aingĩ nĩguo mahana tondũ mũndũ ũyũ e kanitha-inĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ he mũtongoria fulani na aririe ngĩũria athuri arĩa twaria nao ũyũ nĩwe nyonaga TV-inĩ tondũ aririe na akĩhunjia na agĩkuũti maandĩko na ndegũthoma Aca. Agĩkuũti maandĩko na twarĩkia agĩkwĩra rekei tũhoe. Wacoka wamũrora TV-inĩ hwaĩ-inĩ ciugo iria gweta no mũtungatĩri wake Sunday ndakamwĩra na nĩ ũrekire ũru. Mũtungatĩri wake ndakarora ũguo. Tondũ Akarora- angĩmwĩra kĩgĩna nĩ gĩathiĩ. Ĩĩ, nĩ ekuona mũndũ ũyũ angĩthamĩra na ndũĩ kanitha ũcio ũngĩ ndũrĩ kũraihu ĩ mũkĩra ũrĩa wa bara. No kue gũthiĩ. Ĩĩ, ekũrũga hau bara athiĩ kanitha ũcio ũngĩ. Aya, thengi Macharia. Hena mũndũ ũretwo Maiko kuma Nyĩrĩ arauga Macharia ena kĩrĩra kĩna cama mũno, nĩ ũraria na ũgacokia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Mũndũ nake arauga atĩ no nginya ũroterwo nĩgetha ũgĩe na mũthuri kana mũtumia. Ta mũcokeria tu etagwo Caroline kuma Kasarani. Gĩthomo-inĩ kĩa mũkũrinũ rĩ, njĩra cia kuona mũtumia nĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ njĩra ĩmwe ĩtagwo ya marũa, kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩtagwo ya kũroterwo. Na kũroterwo kũu kwĩragwo kũroterwo rĩ, nĩ ũndũ wĩkagwo makanitha-inĩ mo mothe tondũ nĩ ũrĩa ũngĩigua Kamau ihinda rĩakwa rĩa kũhikania nĩ rĩakinya. Ndathi kũhoya Ngai tondũ Ngai nĩwe ũĩ ngoro cia andũ o Othe. Ũhoe Ngai nginya akuonie. Na gĩthomo-inĩ kĩa mũkũyũ twĩtĩkĩtie ũguo mũno atĩ Ngai nĩoĩ mũtumia wa Kamau nĩ ng'ania, matikahĩtania na matikũrania ũndũ. Twathiĩ twahoya Ngai no ekwĩra ũmwe witũ Kamau angĩhikia Rakeli andũ acio nĩ mekĩte atĩa, no ĩyo toyo njĩra nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũthiĩ wĩyendere. Atĩ Kamau agĩikia Rakeli. Ĩni. No ndahikirie Hana. Ĩĩ. Ah. He mũndũ ũrauga nĩ ũraria wega etagwo wa Kĩnyanjui kuma kũrĩa Kawa West. Thengi mũno wa Kĩnyanjui, nĩ ndona SMS yaku. Njĩtagwo Wanjirũ kuma Wajia, Mĩrũ. Akũrinũ nĩo mendagia mĩraa. Tũngiuga atĩa me biacara-inĩ kana Ĩĩ. Reke njambe njuge hau ta mũrũgamo wa kĩama nĩ tũrĩ na o, thĩna mũno Kamau tondũ ithuĩ kũrĩa ndarereirwo twendagia waru no korwo kũrĩa wakũrĩire mwendagia mbembe na kwĩ makũrĩire kũndũ kwendagio mahiga maya menjagwo kware Nĩguo. Na kũrinũ maciarĩirwo Mĩrũ kũrĩa gũkũragio kĩ mangĩendirie kĩ mangĩendirie o mĩraa ĩyo. Kĩrĩa makora Rĩu twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndatuire kũrĩa egũikara. Rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, tũgũkũria gĩthomo gitũ atĩa tũtegũtua atĩrĩrĩ rĩu gũkoretwo na mbara nene mũno kana ya mĩraa nĩ ndawa cia kũrebia kana ti ndawa. Tũtirĩ tũragĩa na mũrũgamo ta thirikari, no ithuĩ ta kanitha nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ mangĩũkĩra mauge waru nĩ nĩ mũru, akũrinũ othe akĩna ngobu twatuĩka akũrinũ mendagia waru na waru nĩkĩ? Nĩ njũru. Nĩ ndawa cia kũrebia. Oh. Kana akũrinũ a kũrĩa kĩbĩbĩri marendia iria na iria nĩkĩ? Na wĩtĩkio nĩ mũingĩ mũno Kamau. Ũguo twambe twĩtĩkia akũrinũ aitũ a Mĩrũ matingĩendirie waru na matingĩendirie mendirie- iria, no no mendirie mendirie mĩraa. mĩraa tondũ nĩyo ĩ kwao. Nĩguo, thengi mũno. Andũ aingĩ maroria ciũria ciĩgiĩ wĩtĩkio wa kanitha. Nĩkĩo ũrona ngĩoya ihinda mũno kwamba kũcirora tondũ andũ nĩ makĩandĩkaga maũndũ matiganĩte. He mũndũ ũrauga arĩ mũkũrinũ, areretwo gĩkũrinũ, arĩ na kĩremba, atĩ nĩ arutire kĩremba akĩhonoka. Kaĩ harĩ ngũrani kamũtako mũndũ wĩna kĩremba ti mũhonoku? Kũu no kũrigwo Kamau tondũ ona mũkũrinũ ngwĩrire mũndũ angĩruta kĩremba ndagũtiga gũtuĩka mũkristiano, egũtiga gũtuĩka mũkũrinũ ta ũrĩa mũborithi aritaga ndatigaga gũtuĩka mũkenya, atuĩkaga mũraiya wa kawaida. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, nĩ mũnyua wa ndibei? Ndibei? Nĩ mũndũ woria. Aca. Mũtinyua nĩkĩ? Ũrutani wa mũkũrinũ nĩ ũregete, nĩ ũreganĩte na kĩndũ gĩtagwo ũrĩu. Na Ũrĩu twaragia wa nginya mũthemba. Ũrĩu wa maũndũ. Rĩu kwĩ maũndũ mũndũ ekaga makamũrĩa ta njohi. Tũtĩkĩrĩtio kũnyua njohi kana indo iria cirĩanaga, tondũ ũndũ ũcio nĩ tũrutĩtwo nĩ ũgũthahia meciria maku na roho waku. Mũndũ agũcoka erire. Wĩriri. Ũgũkĩrira ũgwĩka ũndũ arabu wĩrire. Mahĩtia maya. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, Ũngĩthiĩ ũnyue rĩ, Ĩĩ. ũcoke wathiĩ kanitha wĩrire. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thahu, nĩ kũrĩ mahĩtia na nĩ kũrĩ thahu. Werira wohagĩrwo mahĩtia, no thahu no ũtheririo na kamurĩ. Kĩngwĩre, wĩra ũrĩa wamũrĩirwo ũngĩthahia, wĩra ũcio nĩguo wĩkaga atĩa? Ũtindimaga kana ũgaga gũthiĩ na mbere. Nĩkĩo tũrutagwo atĩrĩrĩ, mũndũ atigane na maũndũ macio megiĩ, nĩgetha ũhote kũrutĩra Ngai wĩra ũrĩa akwamũrĩire, tondũ wathahia roho waku, nĩ kũũkomererio ũkomagĩrĩrio ũkaga kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩraciria kanitha wa Korino rĩ, nĩ mũrĩ wĩtĩkio maingĩ mũno, na nĩ wega tondũ nĩ wĩtĩkio wanyu. No nginya tũkĩũhe gĩtĩo, no mawĩtĩkio wanyu mũingĩ rĩ, nĩ wa ngĩigua ndikana Kristiano nĩ mũkũndekera haha, rĩmwe ngogo nĩ ngiragia thiĩ kanitha, ngaigua atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ya Mutha ĩ, to maũndũ maingĩ manyu nĩ ma hĩndĩ ĩyo ĩ, nĩ mahĩtũkirwo Jesu oka. Anga nĩ gwekirwo atĩa? Ĩrĩ wĩtĩkio mũingĩ ũkĩhana ta weka atĩ nĩguo? Ũngiuga atĩa hau? Ingiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũcio ũria kana nĩ tũnyuaga ndibei, ndamwĩra aca, egũthomera maandĩko metĩkĩrĩtie kũnyua kĩ? Ndibei. Mũndũ angĩenda gwĩka ũru, waganu ũrĩa mũru mũno, Kamau, agũgũthomera Bibilia, na mũndũ angĩenda gwĩka wega agũthoma kĩ? Jesu mwene nĩwe ũrauga, "Ndinoka kũtharia watho, no ndoka kwĩkĩra hinya." Hinya. Oh. Oka okire kwĩkĩra hinya. Ĩĩ. Haya, thengiũ. Atĩ kana mũndũ no ahikie mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ? Njokie na njĩra hũthũ mũno. Ĩĩ. Oh. Nĩ mũgũkĩhotana na wĩtĩkio? Nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũkũrinwo naguo tarĩ mũtimo, tondũ mbere mũkũrinwo nĩ mũndũ akaheo wĩra. Niĩ nĩ niĩ heo hetwo wĩra rĩngĩ wa kũrutana kanitha-inĩ, nĩ ti mũtumia wake wakwa, na mbere ndamũhikia ndĩmũrute. Angĩtĩkĩra ũrutani wakwa, ekuoha kĩ? Haya, ta rĩu rĩ, ta rĩu Macharia rĩ, ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Kũ yani? Wĩtagwo African Holy Ghost Christian Church, kũrĩa Huruma. Kũrĩa Huruma? Ĩĩ. Ta rĩu ingĩũka kanitha rĩ, na ndirĩ na kĩremba, ndirĩ mũkũrinũ rĩ, no nyamũkĩrwo? Ũkwamũkĩrwo wega mũno, na tũkũhe ũrute ũira, ũrute ũira ũtwĩre atĩrĩrĩ, ndĩ mũkristiano ota o ta inyuĩ, na njĩtĩkĩtie Jesu Kristo o ta inyuĩ, na tũtigakuoha kĩremba na tũtigakũhunjĩria kĩremba. Tũgũkũhe gĩtĩ hau ũikarage nginya rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũgambo Ngai akwĩre, "Na Kamau, nĩ ndakwamũra, rĩu ũgũtuĩka mũnabii kanitha-inĩ ũrĩkũ?" Ũyũ. Ũyũ ũigue rĩu, na hĩndĩ nĩ yakinya rĩu njohe kĩ? Uge ngwenda kuohwo ta gĩkĩ kĩa wa Kĩnyanjui. Nĩwe andũ amwe mauga atĩ ũgũthiĩ gwa kanitha ya kũrinũ wohwo kĩremba kĩa hinya, koguo gũtirĩ ũndũ ta ũcio? Aca, kĩremba nĩ wa mũro. Ta rĩu wĩ na thirikari nĩrenda kuoya borithi, nĩ kwandĩkio kwanĩrĩra yanagĩrĩra, mũndũ ũraigua nĩ ekũhota ihenya rĩu na maũndũ marĩa mekagwo ageka atĩa? No ageka no he handũ ona ndoka kanitha, na ndiohetwo kĩremba, he handũ mũtangĩtĩkĩra nginye. Nĩ ngwĩrwo rĩu hau ca. Ĩĩ. Gĩthomo-inĩ kĩa mũkũrinũ nĩ tũrĩ handũ hetagwo gĩthĩnjĩro, na handũ harĩa twĩtĩkagĩria andũ arĩa mamũrĩirwo wĩra wa kũruta magongona, na nĩ andũ arute wega ũrutani ũrĩa wĩragwo wa mũkũrinũ, na mũndũ nĩoĩ wĩra wake e hau, na nĩkĩo onani hau ndingĩka atĩa, tondũ ndiamũrĩirwo wĩra ũrĩkũ. Ũcio. Na acio ingĩ nĩo ngũkwĩraga, mũndũ ũcio no wahota gũcemania nake ũmũgeithie, age gũkũgeithia, akwĩre kama ũiganĩra, tondũ no korwo hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũmũgeithia nĩguo yamũrĩte igongona-inĩ rĩna, nawe nĩ ũthire gwĩka atĩa? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, wakorwo wacomoka maũndũ-inĩ. Maũndũ-inĩ mangĩ na matarĩ mega. Rĩu rĩ, rĩu twathiĩ kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ tondũ no tũgathiĩ kuo gũtuĩrwo, hangĩakinya nĩ ekũrora ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, rĩu kũrĩa rĩrĩa tũgathiĩ, kwĩrwo we wetĩkĩtio coka thiĩ na kũrĩa, njigua kwĩrwo nĩ gwathio mwaki-inĩ, we ũtariũ, na mawĩtĩkio maya nĩguo maingĩhire rĩ, ũkuona Cira wa Ngai nĩ wakorwo wĩ mũritũ mũno, Kamau. Ĩni. Andũ arĩa makorwo marĩ a mbere gũtuĩrwo nĩ arutani a ũhoro. Nĩ wa mbere. No nguga atĩrĩrĩ, Ngai etha mũno tondũ nĩ atũheire wakiri. Ĩgagĩkorwo ndĩ wa mũico. Ĩĩ, roho nĩ atwaragĩrĩria. Na roho rĩ, agatwarĩrĩria tondũ atũranagia na ithuĩ kũ? Gũkũ. Gũkũ. Ona rĩu thainĩ waku kũrĩ ona roho ũragwatha, Kamau, tondũ Biblia ĩtwĩraga ciugo iria ũiguĩte cia Ngai nĩcio ro Ũrona. Roho nĩcio roho. Ũguo na rĩu twĩna roho. Rĩu roho nĩwe ũgatuĩka wakiri witũ. Wathiĩ igoti-inĩ wĩna wakiri, akambaga gũkũria, "Kamau, nĩ wekire?" Ona ũgakĩmũtarĩria, akamenya ũrĩa gwĩka atĩa egũtũtetera. Na rĩu tondũ roho ena ithuĩ rĩu matu-inĩ, nĩwe ũgatũtetera angĩkauga wĩtĩkio wa mũkũrinũ warĩ mwega na nĩ twekire ũrĩa mũkũrinũ arutĩtwo twĩke atĩa. Akũrinũ maingĩra, aya angĩ othe maikio kĩrĩa. Ĩhĩ, roho ndagatetera wĩ ndini ona ĩmwe. Oh, nĩ Roho ngoro. agetetera wĩtĩkio Ah, okay. atĩ ithuĩ nĩ twetĩkirie wĩtĩkio wa Jesu Kristo na morutani make, tiga ũrutani wa andũ, tondũ ona ũngĩrora Biblia ndũkĩiguaga nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩa Aya, Musa. Roho akarora wĩtĩkio. Akũrinũ mwĩtĩkĩtie atĩa rĩu tũkau? Ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo ũrĩa wakuire, akĩambwo mũtĩ-inĩ na akĩriũka, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na mũikarĩre wa mũkũrinũ nĩ gũcũthĩrĩria kĩ rĩmwe nĩ njaragia ngona andũ makona ta marora, no njaragia tondũ wa kiugo kĩrĩa twambĩrĩirie nakĩo. Akristiano thikũ ici ũgũkora nginya kwĩna kanitha citũ cia Kristo cirarutana morutani onawe warora ona ũtarĩ mũhonoku ũkona atĩrĩ Mwathani. No niĩ njugaga ũkristiano ũrĩa wa ma nĩ kũgeria gũtuĩka more Christ like, kũrũmĩrĩra mũno Kristo ũrĩa ekire, wĩke atĩa? Wĩke guo. Wĩke guo. Na nĩ ũngĩarĩkia hau ha wĩtĩkio atĩ naikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na nĩwe ũtũhoyagĩra. Ĩĩ. Aya, na nĩ ageka atĩa? Kĩarĩranga nĩ kĩariganĩire rĩu kiuna ndamenyera thukuru kanitha-inĩ wa mũkũrinũ tũtiathomire. Nĩ muoyagwo gwa borithi? Ĩĩ, rĩu nĩ tũgeretie mũno, nĩ tũrarĩ na thĩna mũno, Kamau, wa ciana citũ cioywo mathukuru-inĩ cikarutwo iremba, cioywo gwa borithi cikarutwo iremba. Ona no nguhe namba cia kũrinũ makĩria ma 15 athire gwa borithi na kĩremba, no akinya kũrĩa agĩka atĩa? Akĩrutithio. Wanga ndangĩhota gwĩkĩra ngũbia ĩrĩa igũrũ wa kĩremba. Ĩĩ, na nĩkĩo twaririe na thirikari nginya magĩtwĩtĩkĩria tũgĩe na kĩremba gĩtagwo camouflage, nĩgetha rĩrĩ, na nĩ nyonete mwĩtĩte mũkũrinũ ũmwe witũ gũkũ wĩkĩraga kĩremba kĩu. Kĩremba kĩu kĩahoerwo ndũĩ ona gĩkĩ ingĩgũra kwa mũhĩndĩ kĩarĩ gĩtambaya, na mũhĩndĩ angĩaugire gĩkĩ gũkĩendia kĩnabĩ, angĩendirie ĩnabĩ, no ndathi ndakĩoya ngĩtwarĩra mũtungatĩri agĩkĩhoera. Twarĩ na thirikari magĩtwĩra nĩ megũtwĩtĩkĩria twĩkĩre kĩremba camouflage, nĩgetha mũkũrinũ agĩthiĩ agĩtũmwo akarũe na ita na gũkũ rĩ, ndũĩ mekuona kĩremba mbere. Nĩguo. Ndagagĩtuĩke nĩwe wa mbere kuona. Aya, ciũria igĩrĩ cia mũico. Airĩtu na atumia akũrinũ nĩ kũgirio makoragwo magirĩtio gũthondekwo njuĩrĩ, kũramwo njuĩrĩ, no nginya nginya kana kanini ga kairĩtu kohwo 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 itambaya? Ĩhĩ, mũkũrinũ ũrutani ũrĩa ngwĩire kũrutanagwo garu wa mbere nĩ ũtheru, ũtheru wa na igũrũ na wa na thĩinĩ. Ũguo na mũkũrinũ ũcio wohagĩra na kĩremba ta mũtumia ũrĩa kũngĩthiĩ ũndũ ũmũrute kĩremba kĩu, nĩ ũkuona njuĩrĩ yake nĩ theru mũno, ona no korwo nĩ thaka gũkĩra airĩtu acio magemagia nako. Haya, nĩguo gĩa kerĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ciana cianyu mũciĩte marĩtwa mau ma kĩrĩa tũrĩ kuona kana kani ketwo Juthubu, Jakubu? Ĩĩ. Gũthiaga atĩrĩrĩ, Kamau, ngwĩire mũkũrinũ nĩ wa mũro, ti wĩtĩkio, nĩ wa mũro, na mũkũrinũ amũragwo e mũnini. Wamũrwo rĩ, Ngai aroraga kĩheo kĩa mũndũ, akamenya kĩheo kĩa mũndũ ũyũ nĩ mũtaũri wa iroto, ũkaigua heo rĩtwa ũcio egwĩtwo Jusufu. Kĩheo kĩa mũndũ ũyũ nĩ mũini, ũcio egwĩtwo Daudi. Kĩheo kĩa ũyũ nĩ mũthamaki, ũcio egwĩtwo Sulaimani. Ĩĩ. Sawa sawa. Ũguo. Wa mũico Macharia, nĩ ũndũ wa ithaa, twĩkĩre mahoya maya me mũthenya wa kiumia na njĩra nguhĩ, no twĩre mũharĩrĩirie kĩ kana nĩkĩ gĩgakorwo gĩthiĩ na mbere Nyayo Stadium. Rĩu mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ gũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani o harĩa harĩthe ũngĩkorwo ũratwĩrorera, na ngũtũmĩre ngeithi cia akũrinũ othe bũrũri-inĩ arĩa ũĩ na arĩa ũtoĩ. Njoke ngũmenyithia atĩ nĩ tũbangĩte na tũkaharĩria igongona rĩa mahoya ma kũhoera bũrũri na kũhoera athamaki aitũ na atongoria a bũrũri. Nĩ Sunday ĩno ya kiumia gĩkĩ kĩa mweri 18 gũkũ Nyayo Stadium, na muoroto witũ no kũhoya. Kũhoya kũhoya na mũndũ wothe woka kũu Kamau nĩ tũkamũhe ndagĩka 10 cia kũhoya ere Ngai ũrĩa angĩenda na bũrũri witũ, tũcoke athĩnjĩri aitũ mahoere bũrũri na timu itũ ya kĩgoco ya kuma Thĩndĩgua na arĩa angĩ. Timu citũ ciothe cia kĩgoco nĩ ciharĩrĩirie imũinĩre. Aini aitũ arĩa muonagĩra TV-inĩ, aheze Ndũng'ũ na arĩa angĩ, mũgoka mũmone kũu magĩtũinĩra na nyĩmbo citũ cia kũrinũ iria wĩriragĩria. Twathathaiya Ngai ũkaigua Roho Mũtheru aharũrũka. Tũgacithathaĩria kũu nginya onawe ũigue ngoro yaku harĩ ũndũ Ngai aramĩarĩria. Tũcoke twĩre Ngai nĩ tũkwenda thayũ bũrũri witũ, na nĩ njũĩ Ngai ũguo noguo agatwĩta agatwĩka. Nĩguo nĩ ngũkũria na gĩtĩo goka ũkinye tene thaa igĩ 1:00 tũgakorwo twambĩrĩirie mahoya na igongona rĩkambĩrĩria officially 3:00 nginya 9:00. Tũine, tũhoe, tũthathaiye Ngai ũguo. Na mũkristiano wothe mũhoi Ngai, onawe Kamau na mũrata witũ Njoroge, mũgoka na eroreri othe twamũria mũgoka tũnyitanĩre twambararie bũrũri witũ na kũrĩ Ngai, tondũ maandĩko mathayo maugaga, "In his name all nations will put their hope," kana nĩ rĩtwa-inĩ rĩake mabũrũri mothe marĩigaga mwĩhoko wao. Thengiũ mũno, Macharia. Karibuni, na nĩ tũkũrio na atongoria aitũ a bũrũri moke tũnyitanĩre igongona rĩu nĩgetha Ngai ahonie bũrũri witũ. Asante, nĩ ũrĩũkaga kaingĩ. Ĩĩ, karibu. Ndaigua ngoro yakwa ya yanjia kũhehenjeka nĩ kiugo kĩrĩa watũhe. Thengiũ mũno, Macharia. Thengiũ mũno. Asante. Ũcio etagwo Ibrahimu Macharia, Secretary General wa ngwatanĩro ya Akorino gũkũ bũrũri-inĩ. Na kiumia no akĩgwa makĩrĩ na mahoya tũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mahoya mega ma kũhoera bũrũri, mahoya mega ma kũhoera ithurano, mahoya mega ma kũhoera mũtũrĩre mwega kũrĩ Akenya. Na tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya nĩ Akristiano, nĩ tũgagĩkinya mahoya-inĩ macio nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera bũrũri ũyũ witũ. Ithaa rĩa 2:00 nĩ rĩakinya. The Ndegua Singers, ingĩrai mũtũinĩre na tũmũmenye makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ megũkorwo na ndagĩtarĩ Nyathiũ Kibe makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre kana mũtũrĩre kĩrĩa tũkoragwo tũkĩrĩa. Nĩ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ, nĩo megũkorwo makĩarĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa 2:00. Tita gũkũ kumagwo tabarĩra ĩno nĩ tũkũmĩcokera cia 8:00 nginya 10:00 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na rangi no ũrĩa wa mbeca.